Kiumia kimwe thutha wa mutaratara wa watho wa maiganani gatagati ka arume na atumia iturwa-ini cia utongoria kuhagũrwo ritari kana gĩikaro-inĩ kĩa mbunge, rĩu munini wa mutongoria wa bururi William Ruto nieraniire thirikari nĩ harĩrĩirie gũtigĩrĩra mutaratara ũcio nĩ wahitukio no tuĩke watho matukũ twerekeire. But I want to tell the women of Kenya that it doesn't matter how long it takes. This two-third gender rule will one day be a reality in our lifetime. It's going to be a reality. Akiaria thukuru-ini wa gũthomithia arutani wa Kamwenja kaunti-ini ya Nyeri Ruto augĩte thirikari nĩ ĩrakũrana itemi rĩrĩa atumia manyitĩte harĩ ũthii wa na mbere wa bũrũri, na ũguo kũrĩ na kĩhoto gũtigĩrĩra nĩ magĩa na ũigananu na arunao arume utongoria-ini wa bũrũri. We are the poorer if we do not make sure that women, and if we do not eliminate the barriers that limit women participation and women leadership in our nation. Miario ya Ruto yũkĩte o rĩrĩa atongoria atumia mokĩrĩre thirikari makiuga ndĩonanirie wĩrutĩri gũtigĩrĩra watho ũcio nĩ wahĩtũka gĩikaro-inĩ kĩa mbunge rĩrĩa watemanagio rita rĩa kana thutha wa gũkorwo hagũkĩte maita mangĩ matatũ. The leader of majority, who is the owner of this bill, was not committed. But this thing has been lost because of male chauvinism. Alternative ni gutua kana ni declare ati bunge ni unconstitutional. We are assembling tomorrow with the women of Kenya in leadership to chart the new way forward, and we are going to have a solution. Mutaratara ũyũ ũtanyagwo gũthinga kĩhoro kĩa watho na gũthondeka ũrĩa atumia marĩamũragwo iturwa-ini cia utongoria nĩguo kũhingia gatiba ya bũrũri ĩrĩa yugĩte andũ a hũra ũmwe marĩa atumia kana arume matiagĩrĩirwo gũkorwo marĩ makĩria gĩcunjĩ kĩa 2 harĩ 3 iturwa-ini o ciothe cia utongoria. Okaidinio kau Ruto nĩ arutĩte mũkana kũrĩ arutani anene a mathukuru ma secondary ma kũinũkwo arĩa maraingata ciana thukuru nĩ ũndũ wa bithi, akiuga nĩ megũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho kuona thirikari nĩ ĩrũgamĩrĩire arutwo marĩhi mothe o tiga irio cia kũrĩa. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.